بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، تقدينا بره mweri-inĩ wa Ramadhani nĩtwagĩrĩirwo nĩtũmenye nĩ mũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga, na wega wa kwĩhinga. Mweri wa Ramadhani la kulli muslimin mukallaf, nĩ kũrĩ mũithĩramu o wothe mukallaf. Mukallaf nĩ mũndũ ũrĩa watho nĩagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga. Kũrĩ ciana nini na nĩ kũrĩ mũndũ ũtakinyanĩirie kũringana ndoĩ wega na ũru, no mũndũ akinyĩrĩrwo nĩ handũ, he harĩa mũndũ akinyagĩrĩrwo, akorwo nĩ imwana ũkaigua rĩu kamwana kau nginya thauti nĩyagarũrũka, rĩngĩ kamwana ta kau ona nĩkarakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ rĩngĩ ũrĩa mwana arotaga gũtukwo akauma manii na maũndũ ta macio. Ina rijal wan nisa, kũrĩ athuri na atumia. Ona wayustahabu liman balaga sab'an, no nĩendetekithĩrĩrio mwana ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 7 na makĩria, na wa ataqahu min adh-dhukur wal inath, na akahota gũkorwo nĩekũhota kwĩhinga. Kũrĩ imwana na tũirĩtu nĩtwagĩrĩirwo nĩtũmahinyĩrĩrie meke atĩa, mehinge. Wayajibu ala awliya umurihim amrahum bidhalika idha atwaquhu kama ya'murunahum bis-salah. O ta ũrĩa mũmeraga mahoe mũgathiĩ mũkamũririkania kũhoya, noguo mwagĩrĩirwo nĩ kũmaririkania kwĩhinga. Na Ngai agatwĩra ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Koguo kĩndũ kĩa mbere harĩ kwĩhinga nĩ wĩtĩkio, na nĩkĩo Ngai aragia akiuga wĩtĩkio, tondũ kũrĩ andũ thaa ici na akorwo rĩngĩ nĩ mũithĩramu, no ũgakora we gũtirĩ maũndũ arerigĩrĩria namo. Nĩararĩa, nĩaranyua, nĩaratharia, nĩareka maũndũ marĩa mothe ekaga, nĩararĩa mĩraa. Mũndũ ta ũcio gũtirĩ kĩndũ arerigĩrĩria nakĩo, na nĩkĩo Ngai araria na andũ arĩa metĩkĩtie, tondũ wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ wĩtĩkio ũrĩa wa kũnyitĩrĩra ciugo iria Ngai arauga, ũgakorwo nĩwetĩkia na nĩwaiga ngoro-inĩ. Ngai agatwĩra kutiba alaykumus siyam, hinga kũu mwĩrĩtwo no mũhaka, ti kwĩyendera kana uge atĩ we ũrahinga tondũ wa kwenda gwaku. Nĩ Ngai ũmwĩrĩte no mũhaka mwĩhinge, ta ũrĩa kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na Ngai akamuonia to inyuĩ tu, nginya ona arĩa marĩ thutha wanyu, arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Mutha, hĩndĩ ya Ibrahimu, hĩndĩ ya atũmwo acio angĩ othe nĩmerirwo no mũhaka mehinge. No kwĩhinga nĩ gwakĩ? La'allakum tattaqun, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ehinga, he maũndũ maingĩ mũno ahotaga gũthoma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehinga no ũthiĩ nginya kũndũ kwage irio, kana ũthiĩ mũgũnda rĩngĩ ũcererwo nĩ kũrĩma, na ũkore we irakinya thaa 10 ona ndũrĩ ũreciria ũhoro wa kũrĩa. Tondũ wa kĩ? Tondũ nĩwamenyerire ciĩkuo nĩ ũrĩaga, na citarĩ kuo rĩrĩa ciaga nĩwĩkaga atĩa? Nĩũhotaga kwĩrigĩrĩria, na no ũhote kũrĩa ona hihi ona ũtukũ, na no ũhote kũrĩa rita rĩmwe mũthenya. Koguo maũndũ maya
nĩ magwĩkĩraga wĩtĩkio ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo subra, na ũgacoka ũgakorwo wĩ mwĩtigĩri Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrerigĩrĩria na kwaria maheni, ũkerigĩrĩria na mbara, ũkerigĩrĩria na ngũĩ ciothe, ũkerigĩrĩria na maũndũ marĩa matarĩ mega, ũgakorwo ona Ramadhani yathira nĩ ũrĩgĩaga hinya wa kwĩrigĩrĩria na maũndũ macio. Ngai agatwĩra ayyaman ma'dudat, nĩ thikũ ndare. Hĩndĩ ĩrĩa Ramadhani yanjia mũthenya wa mbere, wa kerĩ, ũmenye thikũ icio igĩrĩ ciathiĩ, kana thikũ icio ithatũ ciathiĩ, ndũgaciona nginya mũthenya wa mũico. Koguo nĩ ayyaman ma'duda, nĩ thikũ ndare. Ũthiaga ũkaigua Ramadhani tũrarĩ nayo na nĩ yatweherera, Ramadhani tũrarĩ nayo na nĩ yathiĩ, ũgakorwo rĩu we nĩwe watigwo na mũrigo ũcio, ũkaugaga wũi narĩ korwo nĩ ndĩrekire ũndũ mũna, wũi tũindo twĩ haha rĩ, narĩ korwo nĩ ndĩrarutire he athĩni. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. No kũrĩ andũ arwaru na kana arĩa me thabarĩ, nĩ merĩtwo mehinge mũthenya ũngĩ, yani nĩ makarĩha thutha wa Ramadhani. Koguo kwĩhinga ti kwenda gwaku, nĩ o mũhaka Ngai atwĩrĩte no mũhaka, na ti andũ othe, nĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Gũtuĩka mũithĩramu ti kuga wĩna imani, no ũtuĩke mũithĩramu na ũkorwo we wĩ mũithĩramu tondũ nĩ wagwetire shahada, no rĩu ũgakorwo we ndũrĩ mwĩtĩkia. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ngai agatwĩra rĩngĩ mweri wa Ramadhani nĩguo Qur'ani yaikũrũkire. Hudan linnas, Qur'ani ĩno nĩ hudan, nĩ ĩtongoragia andũ, ĩgakũra we tũgeke maũndũ maya, tiga kwaria maheni, tiga kũiya, tiga kũnyua njohi, tiga kũrĩa indo iria ngirie ta ngũrwe na kĩ. Qur'ani ĩno nĩ hudan linnasi, kũrĩ andũ othe, wa bayyinati min al-huda wal furqan. Na Qur'ani ĩno nĩyo furqan, ya gũka gũkuonia haha nĩ hega na haha nĩ horu. Na tũngĩrora Ngai ũrĩa atũteithĩtie ithuĩ, nĩ tũhotete kũmenyaga mawega na maũru, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgaikara na ciana ciaku ũgacithomithia maũndũ mata maya ma ndini, ũrĩkoraga mwana waku ndarĩ maũndũ ahũthĩraga. Ta rĩu ũgakora mwana ndahũthĩraga bangi, ndahũthĩraga njohi, ndahũthĩraga indo o ciothe kana ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ mwamũthomithirie ũhoro wa ndini, na mũndũ ũcio agakorwo ti ngombo. Ta rĩu nĩ ũroraga mũndũ ũrĩa ũgucagia thigara gũtingĩtuka atagucĩtie, kana ũrĩa ũnyuaga njohi gũtingĩtuka atanyuĩte, kana hihi ona ũngĩmũnengera 10,000 handũ ecirie ũrĩa ekũgũrĩra ciana ciake kĩndũ, eciragia ũrĩa egũthiĩ kũhũthĩra na kũnyua, na agathiĩ na kũu rĩngĩ akaiywo na agatunywo indo ciothe, ũgakoraga mũndũ ũcio ainũka atarĩ onaki. Faman shahida minkum shahra falyasum. Na mũndũ ũrĩa wakinyĩrĩrwo nĩ Ramadhani, atarĩ mũrwaru, atarĩ thabarĩ-inĩ, atarĩ ena njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, falyasumhu, na aũhinge mweri wa Ramadhani. Waman kana maridhan au ala safarin, no ũrĩa mũrwaru kana hihi thabarĩ, fa iddatun min ayyamin ukhar, nĩ ahetwo rũtha no acoke ahĩhe thikũ icio. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam agatwĩra bunya al-islamu ala khamsin, Uithĩramu wakĩtwo na maũndũ matano, itugĩ ithano. Ya mbere nĩ shahada. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩrire Mũithĩramu-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, la ilaha illallah, gũtirĩ ũngĩ wa kũhoywo tiga o Ngai o we wiki. Ũkeheria indo ciothe, ũkĩerekera Ngai ũkĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũhoywo gũkũ thĩ tiga o we wiki. Wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad nĩ ndungata yake, nĩ mũtũmwo wake. Wa ikami sala, na ũkĩrũgamia mahoya, na kũrũgamia mahoya. Wa itai zaka, na kũruta zaka, nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrutagwo mwaka wathiũrũrũka harĩ ũtonga wa mũndũ.
wa saumu Ramadhan, na kuhinga mweri wa Ramadhani, wa hajjul bait, na guthie Makka gwika uria Ngai atwamũrire twikage kuria, na nĩ mũtaratara uria atuonereirie kuma hindi ya Ibrahim agĩũka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na agĩtuonia uria tũrĩhotaga gwĩka, gũthiũrũrũka Al-Kaaba, kũrĩ Jamarat na maũndũ mangĩ ta macio. Na hadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma قوله صلى الله عليه وسلم لما سأله جبريل، إذا ملائكة جبريل أوكيره akimũria anil islam, akimũria uithiramu nĩkĩ, qala, akiuga uithiramu al-islam an tashhada an la ilaha illallah, ni urute uira na ngoro yaku na ũtamũke na kanua gaku atĩ gũtirĩ ũngĩ wa kũhoywo tiga o Ngai o wiki, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad nĩ mũtũmwo wa Ngai, wa tukimu swala, na urugamie mahoya, wa tu'ti zaka, na urute gĩcunjĩ gĩa zaka, wa tasumu Ramadhan, na uhote kuhinga Ramadhani, wa tahujja albayt in istata'ta ilayhi sabila, na uhote gwĩka atĩa, uhote gũthie kũrĩa Makka ũngĩkorwo wĩna tũthendi, wĩna tũbeca, na ti tũbeca tu, ũkorwo nĩ wahota nginya kũrĩha mathirĩ na maũndũ marĩa mangĩ ta macio, ũthie kũrĩa wĩ mũtheru. Ũguo nĩtwagĩrĩirwo nĩtũmenye atĩ kwĩhinga nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa ũithĩramu, na ũngĩaga kwĩhinga nĩ wamomora ũithĩramu waku, na kũmomora gĩtugĩ nĩ kũmomora nyũmba. Koguo nyũmba itũ twagĩrĩirwo nĩ ĩkorwo ĩrũgamĩte, na kũrũgamia nyũmba itũ nĩ kũrũmĩrĩra ithigĩ ici cia gĩithĩramu. دين صحيح البخاري وصحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mũndũ ũrĩa ũrarũgama akehinga mweri wa Ramadhani, no ti kwĩhinga tu, agakorwo imanan, ena wĩtĩkio mũtheru, ukirugama mbere ya Ngai ukauga ndahinga ni undu wa Ngai peke yake, ndehinga ni undu wa Ngai tu, ndunehinga ni undu wa mundu ng'ania akuone, ndunehinga ni undu wa ati he kindu urenda kugunika nakio, no wehinga ni undu wa Ngai tu. Imanan wahtisaban, na ihtisab ni ugeterera marihi kuma kuri Ngai. Wahinga ndunenda kwiyonania kuri andu, no wenda marihi kuma kuri Ngai. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mundu ta uyu nginya mahitia maria make ma mbere ni ohagirwo. Koguo mundu akoragwo Ramadhani igioka guthira, ena witikio ucio, ageterera marihi kuma kuri Ngai, akoragwo mutheru ta kana kanini, tondu mundu ucio ndakoragwo ena mehi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yumanite kuri we hindire auga annahu qala, akiuga yaqulu Allahu azza wa jalla, ati Ngai ni augite atiriri, kullu amali ibn adam lahu, ati ciiko ciothe cia mundu, ibn adam, mundu kana mwana wa Adamu, ciiko cio ni ciake. Tariu ni wiragwo ungika undu muna, Ngai akurihaga maita 10, kana ungika undu muna, Ngai akurihaga ono. Alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhi'fi. He ciiko urihagwo mawega 10, na he ciiko urihagwo nginya 700 na makiria. Ila siyam, tiga kwĩhinga, fa innahu li. Ngai akauga kwĩhinga ni gwakwa. Kwĩhinga ni kwao, ni gwake. Wa ana ajizi bi, Ngai ni ukari kuriha kwĩhinga gwaku. Na nikio wagĩrĩirwo ni kwĩhinga ũgĩetagĩrĩra kuma kũrĩ Ngai.
ndugeciria atĩ wĩhithĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kanyũmba ga thĩinĩ ũkarĩa ũgacoka ũkehura mĩromo ũkera andũ nĩ ũhingĩte, Ngai nĩ arakuona. Ndũgecirie atĩ rĩrĩa ũrathiĩ ũkaria maheni ũkahenia andũ atĩ ũgeciria nĩ wĩhithĩte, Ngai nĩ arakuona. Ndũgecirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa wehinga Ramadhani atĩ hatirĩ mũndũ ũrakuona, no Ngai nĩ arakuona. Taraka shahwatahu, mũndũ ta ũcio eyehanĩrĩirie nginya na merirĩria make. Mũndũ nĩ eriragĩtie, ndũhingaga atĩ tondũ nĩ kwaga wagĩte gĩa kũrĩa, ona irio icio ingĩ citigĩte hau, hena maĩ me hau, nĩ ũramona nĩmo macio, no nĩ wĩhingĩte. Ũketigĩra merirĩria macio, rĩngĩ wĩna mũtumia waku na nĩ mũtumia waku na ndũngĩmũkuhĩrĩria. Wat'amahu, ũgatiga irio ciaku. Washarabahu, ũgatiga gĩa kũnyua. Min ajili, watiga nĩkĩ? Min ajili, nĩ ũndũ wakwa. Ngai arauga watiga indo icio ciothe, merirĩria ma kĩmwĩrĩ, ũgatiga nginya mũtumia waku, ũgatiga nginya irio ciaku, ũgatiga nginya kũrĩa gwaku, nĩ ũndũ wakwa. Na nĩkĩo Ngai agatwĩra liswaimi farhatan, kwĩhinga he maũndũ, he gĩkeno mũndũ akoragwo enakĩo, he ikeno igĩrĩ mũndũ akoragwo nacio. Gĩkeno kĩa mbere, farhatan inda fitri, hĩndĩ ĩrĩa ũrehingũra nĩ ũkoragwo ũgĩkena, ũkamenya mũthenya ũcio nĩ ndaũrĩkia wega, mũthenya ũcio nĩ ndahota kũũrĩkĩrithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hĩndĩ ĩyo ũkĩhingũra nĩ ũkenaga na ũkahoya Ngai, na ũkahoya dua dhahaba dha'mau wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ũgacoka ũkahoya mahoya marĩa mothe wĩrirĩirie kũhoya Ngai agũteithie namo, na hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũwĩhoete ona thĩinĩ ũkĩhoya thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ũraturumithia mũtwe thĩ nĩ ũhoyaga, na maũndũ ta macio ũkoya moko maku na igũrũ ũkahoya Ngai agũteithĩrĩrie maũndũ maku, na hĩndĩ ĩyo ũrehingũra nĩ ũkoragwo wĩna gĩkeno kĩnene. Wa farhatan inda liqa'i rabbihi, na mũthenya wa mũico hĩndĩ ĩrĩa ũgatũngana na Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakorwo na gĩkeno kĩnene mũno. Wal khalufu fami sa'im atyab inda Allahi min rihil misk, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua kamũnungo kanini kanua nĩ ũndũ wa gũikara ũtarĩte kana ũtekũnyua, kamũnungo kau nĩ kamũnungo gakenagia Ngai mũno, na nĩ kamũnungo kanungaga wega harĩ Ngai, min rihil misk, gũkĩra mũnungo wa maguta marĩa mega twĩtaga miski. Muttafaqun alayhi. Na hadithi kana ũhoro ũyũ nĩ mũnene mũno na nĩ mũingĩ, na nginya nĩ hadithi nyingĩ mũno ciarĩtie ũhoro ũyũ, na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mĩhari mĩingĩ thĩinĩ wa Qur'ani, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maiguaga ũhoro mwega na makarũmĩrĩra wega waguo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.